rwimbo rwega muno rwa Bishop Pingure rugatuhingurira tafarira ya kigosho na njira njega muno na ya mwanya. Karibu sana na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na gũtuĩka meme session yaku. Uri mwega kũrĩ guothe ũratũthikĩrĩria Kenya na kũraya na Kenya. Atoka kunyita ũgeni na njira ya mwanya. Karibu sana tuthathaie hamwe na tugoshe hamwe. Igeto Mr. P kana Paul the producer. Na niĩ ngetwo Muthoni wa Wanja. Muthoni mũrathime. Muthoni mũrathime. Yes. Na nĩ mai mũrathime. Eni. Na nĩ kĩroneka. Kĩrathimo gĩtingĩhithĩka. Yes. Thĩinĩ wa studio tũkĩrĩ na Bishop Pingure. Yes. Kero atia? Ndĩ mwega muno Paulo. Mwathani agocwo. Mwathani akumie muno. Amen. Na ndĩ mwega na Mwathani agitĩire. Yes. Na ngagĩa na thayũ na kĩrĩgĩrĩro. Yes, I'm good. Amen. Na kũrĩa Gĩthũrai-inĩ kwega. Gĩthũrai-inĩ kwega muno. Kũrĩa Gĩthũrai muno 45. Yes. Na 44. Na 40. Aya, kuko nginya na 40. Nĩ kũrĩ 40. 40 twamĩigua mũthĩ twĩna Muthoni. Ka Muthoni we nĩ ũĩ 40. Hasa. Gĩthũrai 40 nĩ na kũrĩa gwa ithe wa Njeri. Nĩ na kũrĩa na KAG. Asante. Yes. Karibu sana muthikĩrĩria tũgĩtwaranio wega na Muthoni akamenyithio na kũrĩa mwena wa mtandao tukire on twĩ live gũkũ gwa Kameme FM official thĩinĩ wa Facebook. Koguo no wĩingĩre hau wĩharagĩria wĩingĩre live ucoke wambie kweheria metha tondũ twĩ hakuhĩ kwambĩrĩria gũthathaiya Ngai. Na tũigire wathiĩ wona live ĩyo ũgetĩkĩra kũmĩshare. Yes. Na nĩgetha ũhoro ũcio ũgaikinyĩra andũ aingĩ. Nĩguo. Eni. Muthoni twĩra kiu no kĩo kĩheo. Kiuno andũ matikage ningĩ gũtugana no ũngĩkorwo ndũnatuga mũndũ rĩ rĩu no ũmũtuge na link ĩno tondũ wĩkũmũnengera link ĩno nĩ wamũnengereria kĩndũ angĩrathimĩka nakĩo. Nĩguo. Yes. Kabisa, asante. In the meantime ngomenyithia K24 na Kameme TV nĩ kuo mũciĩ wa IPD iria njega mũno cia gũcanjamũra gwaka o hamwe na gũkũhĩgia. Na rĩu no wamũkĩre ceceni ici igĩrĩ cia TV wendete we wĩna Pango TV na DSTV na ũrabatara gwĩka no gũscan TV yaku ũmĩtune na nĩ ũkwamũkĩra channel yaku wendete ya K24 TV na Kameme TV na ũhoga kũmenyithia twĩ kũrĩa mwena wa mtandao na ũkorwo ũgĩstream o rĩngĩ we wĩna TV we wĩna DSTV Pango TV na Star Times tune TV yaku na getha ũhote gũkorwo ũkĩamũkĩra ceceni wendete ya Kameme TV na K24 TV. Muthoni tatuhe horo wa Rugambi. Ũngĩenda kwĩgwatĩra Rugambi thĩinĩ wa thimũ yaku ũrabatara gũtũma ndemwa B kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free ndũrĩ kĩndũ rengagwo. Watũma nĩ ũgũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ĩna ndeto makĩria. Ũrabatara gũtũma ndemwa B kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free, yani ndũrĩ kĩndũ kũrengwo. Wĩgwatĩre Rugambi thimũ-inĩ yaku. Kabisa. Yes. Rũciũ rũrakĩa tarĩki 24 nayo cio nĩ karĩa Anita shika rũciũ rũrakĩa gĩkundi kĩa nguma mũno gĩa kuina a cappella kuma kũrĩa University ya Yale America arĩa moĩkaine ta Yale Whiffenpoofs. Muthoni wa Jerati ujerio ni Whiffenpoofs. Ni Yale Whiffenpoofs A cappella. Yes. Ni mego kũbũrũri-inĩ. Na inia megumo nginya nĩ marĩ mainĩra Prince of Monaco na ihinda rĩrĩ ainia ya me world tour na nĩ maracerera mabũrũri kũrĩa aini a gĩkundi moimĩte. Na gũkũ Kenya mokĩte nĩ ũndũ wa mũini ũgwĩtwo wa Rũgũrũ Kibuga macoke mathiĩ South Africa na Cameroon. Nĩ ũkeyumĩria mũthenya wa rũciũ harĩa Sarit Expo Center Westland kuma thaa 1 cia ũtukũ na tigiti nĩ ciringi 3,000 VIP na 500 regular na arutwo kana mwana nĩ ciringi 1,000 na kũgũra tigiti ingĩra thĩinĩ wa mookh.com mookh.com kana ũthi kũrĩa kwa mticket.com. Tuhe cia ngathĩti ya PD.
ngathĩti ya PD haha niho koraga ng'ano thuthuritio wega ikandĩkwo wega cia mohoro megiĩ ũteti, biacara, mabuku, ng'ano ingĩ ithiĩte ikahũngwo wega matũra-inĩ ciĩtagwo features. Na ũrĩa ũrabatara gwĩka nĩguo wĩgwatĩre ngathĩti ĩno thimũ-inĩ yaku, ũrahũrwo *550*4#. Nĩ *550*4#. Na ũrarengwo ciringi 10 tu ũkegwatĩra ng'ano ici thimũ-inĩ yaku. Ngathĩti ya PD tugaga PD setting the standards for the nation. Yes. Asante sana mudogo wetu Samuel Kigaba mwene garari garo igari murugo thana okigosho gya Kameme. Asante mudogo wetu Jogu wa trench coat kuma kore othero gicagi okaiga twi hamwe sana mudogo wetu Vita Hago Igo nawe ni ndakuona Chegeje C kuma kore Silver Mist Garage. Asante kajira gugithiria muthoni na Bishop no kajira mweteire kigosho muno na njira nene muno kore bypass nasema kwa mpigo. Asante ona mundu gwitwo Karaja Jose ni ndakuona mwena ucio urona una umuthoni ni ndona mundu gwitwo Kinyo wa keyboard na mundu gwitwo Jeff N Wangai uyu andikite ndumiriri ngwiciria etereire kigosho na njira nene muno. Mundu gwitwo Alice Muthiora, Dan Kalastborn, gona mundu gwitwo Mary wa Geci, gona mundu gwitwo David Washira. Aya ni arĩa me mwena wa Kameme FM official live. No twandikira ona kugerera kuria gwa 20014 na message yaku mtowiko tukimiamukira twe mwena uyu. Yes. Bishop Pipingure. Yes. Karibu sana. Thengi muno Paulo. Utuhoithie nigetha tukiambiriria tafarira ya muthenya wa mothe. Yes. Na njokerie Ngai ngatho ni undu wa gutwithikiria muthenya wa mothe kurugama haha na kugo ria Ngai ekite kwanirira magania ma Ngai na riu tuguthoma maandiko ma Ngai thiini wa ibuku ritagwo Athessalonike thiini wa chapter number 5 muhari wa 16 17 na 18. Bible rauga atiriri kenagai hingo ciothe hoyagai mutegutigithiria maundu-ini mothe cokageria Ngai ngatho ni undu uhoro wanyu ri uguo noguo Ngai endaga thiini wa Kristo Jesu. Reke tuhoe muthikiriria wa Kameme kau ka muingi nigetha twambiririe kugoca Ngai witu na kumuthathaia ni tondu uguo niguo endaga, ni tondu ni twagirirwo na kiumbe giothe ki muoyo ni kiagire ni kugoca Ngai. Koguo reke tuhoe na Ngai ni guturathima. Mwathani witu ni tukenaga iria tuguka mbere yaku twina nyimbo na tunua twitu tuyurite ugoci ona twina ngatho nyingi ni undu wa maundu maria twikagira. Riu ni tugucokeria ngatho tukunenehie ni undu wa mawiko maku ni tondu we wi mwega Mwathani witu. Nungi uhana tawe we niwe muthingu muno, we niwe wi iguru muno, muthamaki uri tha ni twakuinamirira twagoca ritwa riaku ritheru. Ni wega ni undu wa gutwitikiria kurugama mbere yaku na kuga horo wa wega waku. We urathimaga andu aria wenda kurathima, ukambararia aria wenda, ona gukenio kenagia mundu uria kwenda Mwathani. Riu gitukenio tukuyo umuthi tugikuinira na ithuĩ Mwathani turathime, tuhonie mĩĩrĩ itu, tuteithie Ngai witu gugwitigira ona ningi kuhingia wendo waku. Ni ndahoya tukuyo wa umuthi tukigoca ritwa riaku na tukirinenehia ona aria me mucii. Ndahoya Mwathani umarathime, ndahoya aria mari thibitari magithikirie thauti ino tuku wa umuthi. Ngai witu ndahoya uhonie mĩĩrĩ yao, umahutie na nigetha mĩrimũ ĩmatige magĩa na gĩkeno rĩtwa-inĩ rĩa Jesu. Nigucokeria ngatho ni undu wa andu aria mari barabara magithie, nguhoya tha cia thabari ona tugithie uguo Mwathani na kigoco. Ngai witu ndahoya ona aria me mawira marathime Ngai witu mwega, ona aria mari micii Ngai witu metereire kuigua nyimbo na metereire kesha ino. Ndahoya Ngai witu ora marathima ona ithuĩ turathimanĩrie hamwe nao. Ngai witu hamwe na timu ino ya kigoco. Ngai witu ni ndahoya kirathimo giaku gitwane hamwe na ithuĩ, ona roho waku mutheru ni ndahoya atutungatire na atutare utuku wa umuthi. Ritwa-inĩ rĩa Jesu nikio ndahoya na ndacokia ngatho. Amen and amen. Amen. Nitukuga wega, nitukuga ihoya rĩa Mwathani ani njui Ngai ni guturathima. Ithe witu wi iguru, ritwa rĩaku rĩamũrwo, uthamaki waku uke, oria wendete we ni wikwo guku thi o turekwo ku iguru. Tuheo muthi iria utuigana no tuhere mehia maitu tuithe tuhagire matwihagia andu gatware magiro-ini no gutwone gitoka uruini ni undu thamakine waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Turakwambararia
nyita guoko baba rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩgũgũkenia baba nyita guoko baba rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩgũgũkenia
wetagwo Jehova woigire nĩ ũgwĩka na nĩ wĩkĩte nĩkĩo we wĩtagwo Jehova nĩkĩo wĩtagwo wĩtagwo Jehova nĩkĩo we wĩtagwo Jehova we woigire nĩ ũgwĩka na nĩ wĩkĩte nĩkĩo we wĩtagwo Jehova nĩkĩo wĩtagwo Nikio wewe itakuwa Nikio wewe itakuwa Nikio wewe itakuwa Muthuri twakũambararia mũthamaki mwega we nĩwe ugire nĩ ũgwĩka Ngai na nĩ wĩkĩte maũndũ mega bũrũri we nĩ woigire nĩ ũgũtũririkana na nĩ ũtũririkanĩte Ngai mwega we nĩ woigire nĩ ũgũtũhe thayũ Ngai na nĩ ũtũhete thayũ nĩkĩo we wĩtagwo Jehova nĩkĩo we wĩtagwo Jehova nĩ twakũambararia na twoiga nĩ wega nĩ twakũambararia na twoiga nĩ wega mũthamaki mwega receive the glory dear Father ambarara Ngai na wamũkĩre ngatho citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũtukũ ũyũ Ngai nĩ wa kĩrathimo reke mũthikĩrĩria wa Kameme agĩtũthikĩrĩria reke mũthikĩrĩria wa Kameme akĩgoca hamwe na ithuĩ agĩkwambararia hamwe na ithuĩ Ngai Jehova Ngai ũtuĩke wa kũmwĩka wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thank you Lord. In the name of Jesus. Hallelujah. Nedagotea we wabararetio igoro muno nedagotea
ndakuinamirira wi mutheru nedagotea we wabaralitio igoro muno nedagotea ndakuinamirira wi mutheru nedagotea Jehovah, Jehovah, ihati wa mame, unene waku, ni wako gelania, lorere sione, nikoina magerera, nayo gorwe. Gotea Jehovah, ihati wa mane, unene waku, ni waku gelania, dorere sione. Koina magerera nayo koroino igagotea we nedagotea haleluya wabaraletio igoro Magogona maigi maria mathamakaga ino ekimwe gikirite mothe kiria gitumaga iria ingĩ ciothe ihuke igathira nikariganĩra kwĩ magogona maigi maria mathamakaga ino ekimwe gikirite mothe kiria gitumaga iria ingĩ ciothe ihuke igathira na ikariganĩra kiagĩra kĩgongona kiagĩra kĩgongona tondũ wa Jesũ kĩgongona kiagĩra kĩgongona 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 mitambo ni yakamemeka yukambo ingi
kĩgongona kĩagĩrĩre. Mũnabii Elija harĩa Karimeli kĩrĩma-inĩ mena bia Baali makĩra na tũrute magongona Ngai wa mane kũrehe mwaki. Mũnabii Elija harĩa Karimeli kĩrĩma-inĩ mena bia Baali makĩra na marute magongona Ngai wa mane kũrehe mwaki. Nĩ kĩagĩrĩre kĩgongona kĩagĩrĩre kĩgongona kĩagĩrĩre tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩrĩre kĩgongona kĩagĩrĩre ndirĩ nĩ mũrĩ kĩgongona kĩagĩrĩre kĩgongona kĩagĩrĩre aya kĩgongona kĩagĩrĩre. Kĩgongona gĩkĩririka nĩ kĩagĩrĩre kĩgongona kĩagĩrĩre kĩgongona kĩagĩrĩre tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩrĩre kĩgongona kĩagĩrĩre ndirĩ nĩ mũrĩ kĩgongona kĩagĩrĩre kĩgongona kĩagĩrĩre. Tene tigadeteketie nigona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo niĩ nĩngĩakuire ngoro tene tigadeteketie nigona wega wa Ngai bũrũri warĩa me muoyo kumenya ate ena mwĩho ena mwĩho gĩtambo nĩ akamemeka yũka mũingĩ ũtukũ wa ũmũthĩ ũtukũ wa kũinĩra Ngai atĩ harĩ we Ngai nĩho tũkwenda. Kũiga mwĩhoko harĩ we gũtũmaga menye wega atĩ ũndũ mwega nĩ ũgwĩkĩka kaba ngoro ĩna mwĩhoko. Kũiga mwĩhoko harĩ we gũtũmaga menye wega atĩ ũndũ mwega nĩ ũgwĩkĩka kaba ngoro ĩna mwĩhoko. Na niĩ ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩ we ena mwĩhoko ena mwĩhoko. Nayo ngoro yakwa ĩgakena nĩ kũmenya atĩ harĩ we ena mwĩhoko harĩ we Jesũ harĩ we ena mwĩhoko. Harĩ we nĩ harĩ mwĩhoko Ngai nĩkĩo ngoro citũ cikaraga ciĩkenu. Mũndũ mwĩhoki Ngai ahana ta mũtĩ ũhandĩtwo ndĩrĩ-inĩ cia rũĩ ũtambagia mĩri yaguo hakuhĩ na maĩ kwagĩa ng'ũrĩre
ngera-inĩ cia maĩ ũtambagia mĩri yaguo hakuhĩ na maĩ magĩaruga mũtĩ ũcio ndũmaga we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira nĩguo tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira tũgatuĩkania mothe mathiaga wega mũndũ wothe mwĩhoki mũndũ nĩ mũrume kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩhokaga Ngai maũndũ make mothe mathiaga wega we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira nĩguo tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũgatuĩkania we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gĩakwa Ngai nowe mwĩhoko ũtagathira nĩguo tũgeragĩra mwaki na maĩ maingĩ tũtingĩthira tũgatuĩkania Mwathani nyonia njĩra ciaku nĩguo ndĩcimenye ũthingu na ũhoro ũrĩa wa ma ndĩcirũmĩrĩre makinya makomonererie njĩra nũkĩrĩru njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ njĩra ĩrĩa yumagĩrĩria mũndũ muoyo-inĩ ima ngoro yakwa wonekana nĩ harĩ ũndũ mũru nĩgetha kĩoneka nyũmũ moko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore moko wa tene ũnjake ũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre ngoro yakwa Ngai na kiugo gĩaku kĩrurumũkage ngoro-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe thĩinĩ wakwa gũtherũkage njĩra iria ciĩ muoyo ngoro yakwa ĩtuĩke gĩthima kĩrĩnyuagwo ningĩ ngoro yakwa ĩtuĩke gĩthima kĩrĩnyuagwo ningĩ nĩngwenda tongie ngoro yakwa Ngai na kiugo gĩaku kĩrurumũkage ngoro-inĩ yakwa hĩndĩ ciothe thĩinĩ wakwa gũtherũkage njĩra iria ciĩ muoyo Tuĩke gĩthima kĩrĩnyuagwo ningĩ ngoro yakwa ĩtuĩke gĩthima kĩrĩnyuagwo ningĩ ngoro yakwa onekana nĩ harĩ ũndũ mũru nĩgetha kĩonete nyũmũ moko-inĩ kwa mũmĩũmbi ũmomore moko wa tene ũnjake ũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre Omomore wako tene ũnjake ũngĩ mwerũ ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre ũthime na ratiri yaku nginya nginyanĩre mwana ngĩenda kĩndũ heire etĩkĩtie atĩ ndangĩaga ona niĩ njũĩ ndingĩaga irathimo wĩnacio irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩna nĩnjũĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩna kĩo wĩ mwana waku na
mwana kekeria weririe kana kamwira terere irathimo wina cio ciakwa na keithenieraga mwana kekeria weririe kana kamwira terere irathimo wina cio ciakwa irathimo ciakwa mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio ĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo wĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Irathimo ciakwa tuko wao irathimo ciakwa wĩnacio ĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo wĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nĩwe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe nĩtharire andũ atatũ mwaki-inĩ Meruthi Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nĩwe ũrĩ kuo mũthĩ rũciũ nowe nĩtharire andũ atatũ mwaki-inĩ norĩa ũngĩ irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩwatũmũrire motoka-inĩ motoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru Kegiria niega kwe wajomorire motoka-inĩ motoka warĩ kũndũ werũ-inĩ gũtiarĩ maĩ kana kĩruru kegiria niega kwĩra kuo. Maracoria maitho mao mone mwĩhoko wao nĩũthundũkĩte gĩtũmi kĩa Ngai kũnduta kuo menyithia arĩa othe makuĩte ngoro maracoria maitho mao mone mwĩhoko wao